Gĩthure kĩrĩ kĩona ndienda tũmĩarie mũno nĩ ndeto yarĩtio. Na ĩgakĩario rĩu biũ, rĩu nĩ yarĩtio biũ. No tũkiugire wathikĩria maũndũ ũrĩa mahana, pole sana, ĩ tondũ nĩ maũndũ ũraigua nĩ ta maruo. Gachagua nĩ atwĩrire atĩ mambagĩrĩria maũndũ mambagĩrĩria na kumwo gĩtĩo. Gĩtĩo ũraheagwo nĩ andũ arĩa makuhanĩrĩirie na hinya wothe. Ũkona andũ acio matiragũtambũra. Ũngĩona kairĩtu karĩa gakoragwo wabici-inĩ ya CEO nĩ karakũgeithagia, na rĩu ũrakahũrĩra thimũ gakwĩra, "Wacha kunisumbua," ũmenye he ũndũ CEO arabanga Kuma kũrĩa igũrũ, yes. Nĩ nĩ. Kangĩigua CEO akiuga atĩrĩrĩ, na ndiendaga mũndũ thakaga na coconut. Coconut angĩthakĩrwo gũkũ no ndakare. Nĩ CEO waiga ũguo. Kaitu kau ona gatingĩgũthakĩra. Secretary ũyũ. Take serious mũno. Akĩiguĩte mũnene ũrĩa aroiga. No angĩikara handũ aigue mũnene aroiga, "Ah, ũyũ mũndũ ona ndĩroria akĩthiĩte." Nĩko gegũtwa, nĩko gegũkũingata. Kairĩtu Na kau ciĩko. So maũndũ mambagĩrĩria ũguo hĩ wekuona ndariri ta icio ũkamenya ti kwega. Ningĩ ti handũ hau ũthũ ũikarĩire gĩtĩ no kaigua ODM maroiga gĩtĩ gĩkĩ nĩkĩo tũrenda. Ona makoiga nĩ tũnyitĩte mũndũ witũ ũrĩa ũgũikarĩra gĩtĩ. Nĩ tũmwamũrĩte. Na gũtirĩ ũndũ ũngĩ, tũrenda gĩtĩ gĩkĩ, na ũrĩa ũbatiĩ gũkũriĩra mũnene waku agakira. Ndũĩ korwo nĩ aroiga atĩrĩrĩ, ĩhĩ, Mĩario ndikwenda tondũ maũndũ wa macio ca nĩ tũkamaria baadaye, ambai mũtige kũmaria. No ũgĩe mwĩhoko. Gũkira, ngathĩti nĩ yatwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, gũkira thĩinĩ wa siasa nĩ kwaria. Koguo gĩtĩ gĩaku no kĩrathiĩ na mbere na gwĩtio. Mũnene waku ndarakũrĩra no gũkira akirĩte. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Mwena ũyũ ũngĩ, arĩa mabatiĩ gũkorwo me timu-inĩ yaku, kwanja haha nĩ aritũ ũrahũrwo home and away. Arĩa mabatiĩ gũkorwo me timu-inĩ yaku, ĩtwo mwĩ kĩama-inĩ kĩmwe kĩa UDA, onao nĩ maroiga me ũkĩrĩria. We ndũhotete, ndũnaruta wĩra wega. Nao arĩa rĩu moimĩte mũciĩ nja, nja nja nja, ta rũkũ tondũ nĩ wa kwao nja, akoiga president ona ũngĩthĩnja ũyũ rĩ, ah, no sawa, ithuĩ tũtirĩ ũndũ tũgũcenjia. Rũkũ nĩ aramũhũra mwatũro mũno. Rũkũ nĩ kũmwakĩrĩria. Rũkũ nĩ gwakĩrĩria. Rũkũ nĩ kũmwakĩrĩria atĩ ona ũngĩeheria ũyũ, ithuĩ gũtirĩ ũndũ ũgũcenjia. No cio nĩ andũ a kwanyu mũciĩ. Imagine. Reke nyambe ngwĩre, ũngĩaga support ya mũciĩ, eh? Bas. Nĩwaninwo gũkũ nja. Ndũrĩ no gũtirĩ mũndũ ũngĩgũteithia. Kũndũ kũrĩa mũndũ ambaga gũkorwo akĩnyitĩrĩrwo nĩ mũciĩ. Kwao mũciĩ, yes. Actually, kwanja ũteti-inĩ wambaga na mũciĩ. No ũcio nĩ rũkũ ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo akiuga ĩhĩ ĩĩ gĩcigo akoretwo, no akoretwo akiuga ũhoro wa Mount Kenya. Actually, gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa bani. Rũkũ no akoretwo akiuga ũhoro wa Mount Kenya ĩgayanio, na akoiga atĩ Mount Kenya East ndĩrĩ yakorwo ĩkĩgunĩka nĩ ũndũ wa gwĩtwo Mount Kenya. Ona akoiga nĩ tũthiaga ihĩta, na twathiĩ ihĩta twanyita, Mount Kenya East ndĩgunĩkaga. Mount Kenya East ĩna gĩtĩ kĩa deputy. Kĩrĩa rũkũ aroiga atĩ nĩkĩo kĩratũma mende kũgayũrũkania Mount Kenya, atĩ Mount Kenya ĩ yothe mathiaga hamwe, maũndũ magathiĩ Mount Kenya West. Rĩu Mount Kenya East ĩna gĩtĩ kĩnene namba 2, president in waiting gĩ Mount Kenya East, no rũkũ aroiga gĩtĩ kĩu ona kĩngiuma gĩcigo kĩa Mount Kenya East gĩthiĩ, matirĩ na wori. Arakĩenda kĩ? Koguo mũndũ ũcio maũndũ marĩa akoretwo akĩaria ti maũndũ sincere. We akoretwo na agenda yake aratindĩka for whatever reason, no ti ũhoro wa atĩ Mount Kenya East nĩ hinyĩrĩrie. We mwenyewe nĩ ũroiga gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya East ona kĩngĩtunywo gĩtĩ, ũcio ti ũndũ. Haya, kĩndĩkie ndeto ici na kuga maũndũ merĩ. Wa mbere, Kindiki nĩ akiuga nĩ maheni. Ĩĩ, nĩ maheni maũndũ macio mũraria. Maũndũ macio mũraria nĩ maheni. Nothing has changed. Maũndũ macio mũraheana nĩ matũpupu, nĩ matũhũhũ. Ti ũndũ ta ũcio. Deputy President, nĩ tũroigire mũthenya wa ira mathĩna marĩa ũragerera ti mathĩna merũ, nĩ mathĩna akĩcorera twagĩthoma ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Mathĩna macio ti mathĩna matarĩ magererwo nĩ andũ. Gachagua nĩ aragerire mathĩna macio, ona President William Ruto nĩ agerire mathĩna macio. Reke ngwĩre ũtiganu wa Gachagua na William Ruto na arĩa angĩ managererio mathĩna macio nĩkĩ. Hĩndĩ ĩrĩa William Ruto agereirio mathĩna macio, akaire mũno na agĩtwĩra na akiuga, "Ĩhĩ, niĩ ndĩ mũhinyĩrĩrie. Niĩ mũranyona ũguo ndĩ mũtindĩke. Ĩĩ, niĩ ona tondũ mũranyona Nĩ ndaikirio nja wa thirikari. Niĩ ona matua magĩtuo Ndikoragwo hau. Ndikoragwo ho. O noguo nĩguo ahotire kwĩyeherania na maũru ma thirikari ya Uhuru Kenyatta, tondũ hĩndĩ ciothe kaũndũ gekwoigaga, "Niĩ mũtikanjũrie." Ndikoragwo hau. Niĩ nĩ ndaikirio nja. Andũ makona atĩrĩrĩ, nĩma ona harĩa hena tũmahĩtia twa thirikari rĩ, tũtikũria. Ndingĩmũtarĩra hau. Tondũ nĩ agĩkirio nja, agĩtwĩra na agĩthiũrũrũka mũno agĩtwĩraga, "Niĩ nĩ ndaikirio nja, ndaikirio nja kuma hĩndĩ ĩrĩa kwagĩire ngeithi." Agĩtwĩra mũno, ndakirire. Agĩtwĩra mũthenya ũmũthĩ nĩ president wa Kenya. Gachagua hĩndĩ ĩrĩa onire nĩ kwambĩrĩria gũthũka, Gachagua agĩokire. Agĩkaya. Gũtwĩra Gachagua akayaga mũno. Gachagua agambaga ta mũgithi. Gachagua nĩ atwĩrire, agĩtwĩra, "Ĩ niĩ andũ aitũ, tondũ maranyona ũguo, Ndirĩ handũ hega. Maĩ ma kombuta nĩ matherũkie. Ĩ niĩ ndĩ mũbangĩre." Agĩtwĩra biũ. Ona atanathĩnjwo. Rĩu ona agĩũka gũthĩnjwo, andũ nĩ moĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ wĩ na uge na hinya gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya ta Gachagua. Kindiki, ũririkane ũndũ ũmwe tu, kwa mwaria gũkĩũra, Kwa mũkiri kuorire kwa tene. mũkiri kũrire tene. No gũhutia twahutia, we nĩ ũkũmenya ũrĩa ũgwĩka akorwo hena thĩna. No angĩkorwo nĩ hatirĩ na thĩna, tondũ no korwo hatirĩ, to mũhaka hakorwo hena guo, we nĩwe wĩ thĩiniĩ, no ũngĩgĩtwĩra angĩkorwo hatirĩ na thĩna nĩ sawa, no akorwo hena thĩna ũkire. Bas, ngũrĩkia na kuga kaũndũ kamwe. Hĩndĩ ĩrĩa President William Ruto agereirio ruo rũrũ rwa gũtuĩka isolated thirikari-inĩ ya Uhuru Kenyatta, nĩ acokire gũthiĩ thĩinĩ wa interview yarĩ ya TV, agĩtwĩra, "Niĩ nĩ ũndũ wa kĩũndũ kĩrĩa ngereirio kĩa ruo na mĩtandiũro, na gũtindĩkwo nĩ ũndũ wa gũkundio thiki, ndikagereria deputy wakwa mathĩna-inĩ ta maya." Na ngĩtĩkia. Eh? Ndikagereria, ndikenda deputy wakwa oimwo gĩtĩo, na ndikagereria deputy wakwa mathĩna ta maya. Na nĩma ndamũgereirie mathĩna marĩa we agereirio, tondũ wokire ahagũrĩte Gachagua, we ndahagũrirwo. Ngai. Wĩ mwega mũthikĩrĩria. Rĩrĩ o rĩngĩ maũndũ maka ma Kindiki tũtikwaria, tũgweterera tuone thenema ĩyo ũrĩa ĩgũthiĩ na mbere. No kĩũria kĩrĩa ningĩ ndĩreyũria, Kalonzo nake rĩ, karĩ kĩ aronire? Ndarĩ holiday. Ai, kaĩ mũndũ athiaga holiday atarutĩte wĩra? Kũrĩa nĩ kũhiũhaga ikamba-inĩ. Atĩrĩrĩ, no kũria ndĩroria, no ũthiĩ holiday ũtarutĩte wĩra? Githĩ kwa he gatuni ndonaga ĩ, korĩtie atĩrĩ, na kaũndũ kaenda kwĩra, korĩtie atĩrĩ, "What do you do all day?" Katuni gakiuga atĩrĩrĩ, "In the morning I do nothing. In the afternoon I continue with what I was doing in the morning. In the evening I rest." Ĩyo nĩyo application Rĩu ĩrĩa ndikĩũĩ. No nĩ agurumũragwo nĩ Gachagua. Hapana. No arĩũkĩrio. No hena kĩũria, tondũ wa rĩrĩ, nĩ hĩndĩ ũyũ nĩ mwaka wa gĩthurano, nĩ hĩndĩ andũ me ihenya-inĩ rĩa Kwĩhĩta nĩ maũndũ tũkura. Actually, ona tigana na ngwatanĩro cia gĩciaca, ngwatanĩro iria andũ megũthiĩ na mbere na gũthondeka, icio nĩ ithondekagĩrwo boardroom. Nĩgetha ũthiĩ ngwatanĩro-inĩ ya gĩciaca, ũthiĩ wĩna hinya, ũthiaga wambĩte kwĩyaka we mwenyewe. Wĩna numbers, andũ nĩ marona wĩna following. Nĩgetha ũikare metha ĩyo, I mean, wĩna hinya wĩho, ũhote gũkorwo wĩna hinya wa negotiations. Koguo ona thengia wa ngwatanĩro, he maũndũ marĩa mũndũ ekaga arĩ o we wĩka. No mũheshimu Kalonzo Musyoka tũtikoretwo tũkĩmuona. Hĩndĩ ĩrĩa maũndũ mehĩrĩirie nĩ hĩndĩ ataroneka. Hĩndĩ ĩrĩa maũndũ marathiĩ na mbere na gũtogota, ndaroneka. Mĩcemanio ndareka. Ngathĩti ndonete yandĩkĩte kũrĩa akoretwo akĩoneka nĩ mathiko, na ti maingĩ, tondũ ti andũ, ti hĩndĩ ciothe ũgũgĩthiĩ mathiko. Tukona Gachagua one sabbatical ĩrĩa ya Wamunyoro, 45 days, anga nĩ irathira rĩu. No akoretwo na mĩcemanio, agacoka rĩu ningĩ akaigua anga rĩu nĩ aikaikio nĩ maũndũ, agateng'era na kũrĩa Mĩrũ. Sifuna no gũthiũrũrũka arathiũrũrũka. I mean, president onake no areka kambĩini, ona gũtuĩka president arĩgire ndareka kambĩini. Ngari igũrũ. Tatigane ngũka hau. No Kalonzo ndaroneka, ti handũ aroneka. Kana nĩ warm up. Kwa egũtũmakia. Atĩrĩrĩ, warm up ũreka hĩndĩ ĩrĩa andũ mũrateng'era ihenya rĩa mũgũthiũrũrũka kĩharo maita 10,000. Ũreka warm up arĩa angĩ me ithiũrũrũka rĩa 10. Agwĩtũrĩkanĩria. Tokorirwo ũgĩkĩoya nduthi. Kana atũrĩkanĩrie. Kana ũgĩtũrĩkanĩrie kĩndũ kĩũĩ. Tweterere. Nĩ atĩ o mũhecimiwa Kalonzo oĩ tũtoĩ kana hihi he kaũndũ gacenjetie. Nĩ atwĩre. Ndũĩ angĩkorwo ũrathiaga ũũ rĩ na nĩ weciria no gũcenjia direction rĩ, still no ũcenjie tact angĩkorwo nĩ gũcenjia direction. But siasa-inĩ maũndũ matiĩkĩkaga oro ũguo. Yes. Ona wanjĩra gũkira no kwaria. Ai, siasa-inĩ gũtirĩ atĩ coincidence atĩ kana andũ hakuna. He kaũndũ karathiĩ na mbere no mũhecimiwa Kalonzo nĩwe ũgũtwĩra, no gũtingĩtuĩka atĩ andũ arĩa angĩ no kwĩbanga marebanga no ihenya marateng'era atĩ Kalonzo we no kũhurũka ahurũkĩte ũcoke wĩcirie atĩ anga nĩ kaũndũ oro ũguo, hapana. He kaũndũ karathiĩ na mbere. Unless nĩ areciria, anyway, tũkinye ũhoro ũcio nĩ egũtwĩra. President arauga ndarambia campaign. Na ũguo oiga nĩguo aratwĩrire ndarĩ arambia campaign ya ngari igũrũ. Oimĩrĩte E mũcũgi igũrũ. Oimĩrĩte ha igũrũ. Na nĩga ndarĩ arambia campaign. Yes. Atĩ nambia campaign. Aya mũng'ethanĩro nĩ mekũmũmenya. Nĩmekũmaka. Rĩaigĩrĩ mekũmũmenya. Tũtikĩrĩ na nganja no ũkorwo ndakĩambĩtie ũndũ ndikĩũĩ campaign nĩ irĩkũ ĩ. Campaign ihana atĩa? No ndĩrarikanire gĩkĩ no kĩũndũ. Siasa no ta mbara. Nĩ kĩhĩtahĩtano o ta kĩrĩa kĩngĩ ona kana ihenya. Ĩ mbara andũ arĩa marũaga ngundi. Yes. Ona kana ihenya kana mũbira, he andũ twathire mũbira-inĩ hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na Kameme team yetagwo Wazito. Yetagwo Wazito. Jeff Njoroge wa kĩgwa kũhihwo mũrĩ athakaga namba 5 no kagahihĩte kĩgwa. Hĩndĩ twathire Nyĩrĩ. No Nyĩrĩ rĩ twarehirwo Nyĩrĩ combined. Na mũthuri arũgamaga kũu na ndirikanaga arũgamaga gĩtĩ kĩrĩkũ, ndirikanaga arũgamaga tetwo something. Arũgamaga gĩtĩ kĩa mbunge tũkĩrehwo Nyĩrĩ combined. Na waigua ithuĩ tũraire kũndũ na gũkũ. Niĩ ndaraire mũgithi. Na nĩ ũraingĩra kĩharo harĩa warĩ namba cigana? Niĩ ndakĩrĩ namba 4. Ĩni. Yes. Ndarĩ namba kĩ right back. Ũguo Jeff nĩ warĩ full back. Tũkĩrehwo anake very fit. Yes. Anake matarĩ kaguta ka mũndũ. Hĩndĩ ĩyo ithuĩ tũrenda gũtathũkĩra matatha. He ũtiganu wa kitambi na gĩtatha. Ithuĩ nĩ matatha twarĩ namo. Kĩrĩa gĩgũrũ gĩgatigwo harĩa kiuma mbere. Matatha maratindĩka ici ibungo cia cati magaikia kũraya. Anake very fit. Gũtarĩ kaguta ka mũndũ. Warora nda nĩ kwĩgayania ĩgayanĩtie. Na magĩũka na uniform very neat. Thaka mũno. Anake acio moka mambire gwĩka press up. Inyuĩ gwĩka tizi. Magĩcoka magĩka ka formation marĩ nako hau. Ũrona tũndũ ndũngĩka. Nĩ mebangĩte. Jeff Njoroge akiuga atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũndũ mahana. Ke nyambe njĩke ona niĩ press up. Nyambe ndĩmamakie. Agĩka igĩrĩ agĩtahĩka Guinness. Namba 4 nĩ ambathira. Namba 5. Ũcio nĩ athira. Anake acio rĩu magĩcoka makĩambia gwĩka tũmaũndũ. Rĩu ithuĩ tũgĩikaraga kona-inĩ, tũkĩambia kũmerorera. Mũbira ũcio twahotirwo mentally, tũtarĩ tũraingĩra kĩharo. By the way, twahotirwo, tũtarĩ tũrahutia mũbira. Yes. Tondũ ndambirie kũigua andũ mambia kuga atĩrĩrĩ, ai, tũtingĩhota. Makĩambia kuga acio nao nĩ matũrehera anake matarĩ ega. Mangĩratũrehera andũ akũrakũrũ. Makĩrwo ĩ mũbira nĩ mũbira. Ona inyuĩ nĩ mũramenya ithuĩ tũtikoragwo atĩ twĩ full time andũ a kũhũra mũbira na inyuĩ mũthire mwatũrehera professional. Mũbira ũcio niĩ ndahutirie rĩmwe. Na ti kũhutia ndahutirie nĩ kĩraka ndahũrirwo. Mũbira ũgũthĩtwo, wagũthaga mũbira na keci ũkahua mĩrũri. No twahotirwo bao 10. Kwa kĩ? 0. Ato tũrabunga kĩ? Tũraingĩria kũ? Wanja he kamwana kanini ĩ. Kanyitaga mũbira atĩ nĩ ndarĩ ndĩkarore. Na gatirĩ na iratũ. Gakanjĩka na karatiũkũ ũguo. Ndagakora rĩ, akageria mũbira gatagatĩ ka magũrũ. Ndagakora ningĩ gakehera. Ngiuga atĩrĩrĩ gaka gatinjũĩ. Ngũkagũtha kĩratũ. Kwambũke. Ngĩbanga wega. Ngĩũka njikĩtie icuti. Gakĩeheria kahora, ndonire karĩ ga slow motion. Gakĩeheria. Niĩ ndaiguire kũgũrũ kwa igũrũ, ngĩcoka ngĩona thĩ, nĩ ndĩramĩona, ngĩmĩona thĩ. Rĩu kumbe ndĩnyũmbũkire. Rĩu kũharũrũka ũraharũrũka. Ngĩgũtha thĩ, akiuma rũkũngũ. Twahotirwo ũguo. Gaka nĩko kaũndũ karĩa president areka, akiuga atĩ ndararambia campaign. Ĩĩ. Nĩ itua nda. Ĩĩ, atĩ ndirĩ ndĩrambia. Ambe amũhote mentally. Ndirĩ ndĩrambia. Ngojeni sasa. Ĩĩ, ni ngojeni, njetererai, no ndĩroka, na ndoka nĩ mũkũmenya nĩ ndoka. Ũngĩgathiĩ mbara-inĩ rĩ, na andũ gaka kaũndũ gaka twekaga twĩ gĩcagi rĩ, na nĩ mwenda kũrũa rĩ, twĩ mwana nĩ twĩkaga ũguo rĩ, wambagia kũgamba maũndũ. Ngonia ndĩronia ira. Makũria nginya mũndũ ĩrĩ ga video rĩ we. Na gwĩbangithia karate na gũbanga karate. No strategy. Anyway, mathaa maitũ nĩ mathireke, tũkinyie hau, tũingĩre thoko-inĩ. Yes. Mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa kũrana, ririkana kũ like video ĩno. Ũcio nĩ mũthuri ti Gatonyo Mbugua agĩtũthathaũrĩra marĩa mauma thĩinĩ wa ngathĩti ĩyo ya People Daily mũthenya wa ũmũthĩ na ũrĩa gĩsiasa gĩikaire thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ. Ririkana kũ like video ĩno nĩgetha hĩndĩ o yothe video ta ĩno ĩgakorwo ĩkiumĩra, onakorwo nĩ mũthenya wa rũciũ, nĩ ũgakorwo wĩ wa mbere kũmenyithio. Eni mahoro ma mathako ma mũthenya wa ũmũthĩ me thĩinĩ wa video ya magathĩti ma mũthenya wa ũmũthĩ. No wega ũkorwo ũkĩmĩrora nĩgetha wone ũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ ũgũkorwo ũgũkoragwo ũhana. Ndũgakĩriganĩrwo nĩ gũ-subscribe thĩinĩ wa channel ĩno. Reke tũcemanie mũthenya wa rũciũ, mũthenya wa Thursday. Kwa heri na asante sana.